Mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ nĩrĩo arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE maraingĩraga kĩrathi gĩa Form 1 no kũringana na riboti ya Ministry ya Gĩthomo kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa matarĩ marathiĩ thukuru. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yugĩte maabithaa a gĩthomo matũũra-inĩ mabatiĩ kũnyitanĩra na athuri a matũũra gwethana na arutwo aya nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe marĩ irathi. Let the government carry this within a very short time, restore calm, so that learning and teaching process resume as soon as possible. Oho, Ministry ya Gĩthomo oro hamwe na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yũrĩtie rũhonge rwa ũgitĩri gũkinyanĩria birigiceni ya gwethana na icia mahiũ kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ wagagu ũyũ matagũthararia mĩhang'o ya mathomo, mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ ngwatanĩro ya honge itarĩ cia gĩthirikari gũkũ bũrũri-inĩ. They also need to participate in trying to assist the psychological settlement of the students, because there is a lot of stigma, there is a lot of stress caused by guns, caused by loss of livestock and cost of livelihood. So tungeomba waziri aweze kugazeti walimu kama essential service providers pale Kerio Valley na Convict zones, kwa sababu ina affect walimu sana. Walimu ambao wanaweza kutembea kilomita mrefu by 6 p.m. wasipokuwa manyumba kwao wanashikwa na polisi. Maugĩte thirikari no ĩbatiĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa gũteithia arutwo arĩa maumĩte icigo-inĩ ici nĩguo matikahutio kĩmeciria nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩhanĩka mahinda-inĩ marĩa gũgũkorwo na birigiceni ĩno. The chiefs, the assistant chiefs and the peers, National Ministry of Education, the Interior peers, the CS Interior and the PS Ministry of Education, all of them need to round out these people. And the way it was done previously, they need to do the same. I think we have no new tactics other than going to round them in the villages to school. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ ikari kaunti-inĩ ici marerĩkana nĩ mambĩrĩirie gwĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao ona thukuru ikahingwo kumana na wagagu ũrĩa ũrĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.